Nĩ mwena wa Saika barabara-inĩ ya Kagundo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa maabitha a rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa indo marahobanĩirie kambuni imwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthondeka sanitizer itakinyaniirie ikiro. We managed to seize alcohol-based sanitizer that is not having the quality mark by the Kenya Bureau of Standards. And I think it is quite immoral, it's very unethical for a company to manufacture a product that it is known it is not effective. Akĩaria thutha wa mũngũrũrio ũyũ, mũtabarĩri mũnene wa mĩhang'o ya rũhonge rũrũ Bananjiriani augĩte atĩ arĩa mekũnyitĩkana magĩkuruhania na biacara ta ici cia ngungo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Like you have seen, we are doing market surveillance. If we get a product that is not conforming to the standards, then of course it has to be withdrawn. And obviously, if you're doing that illegally, you have to face the law. Oho Njiriani nĩ orĩtie a Kenya makorwo makĩhũga sanitizers iria marahũthĩra, akiuga atĩ nĩ marĩkĩtie kũhithũria atĩ sanitizers cia ngungo nĩ irĩkĩtie gũkinyio matuka-inĩ. We are calling upon the public to be keen, check the product whether it has the quality mark by Kenya Bureau of Standards, and if it has the S mark, what they need to check is the number that is been out there, and send that number to 223. The feedback that they are going to get is going to respond and give them the manufacturer whether the permit is valid, and that is the only way we can assure the public that the product is effective. Maya mokĩte o rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra sanitizers na gĩkĩro kĩa igũrũ ĩta njĩra ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa homa ya coronavirus ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthingithia mabũrũri matiganĩte na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muingi wa Kang'ara. This is something we are introducing. In fact, we introduced the other